Ni athuri a kĩama marĩ macemanĩrio-inĩ ma barabara ya kuma Pwani na Fagaria itũũra-inĩ rĩa Naici. Athuri aya magĩtabania igongona rĩa gũkũmithia mĩtino ya barabara kũrĩa marutĩte ngoima igathĩnjwo na gũcoka gũcinĩrwo mũkĩra-inĩ wa barabara rĩrĩa rĩ igongona rĩa njino kũrĩ mwene Nyaga magĩkũmithia mĩtino ĩno. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno, twauga tũke tũthĩnjĩre mwene Nyaga igongona rĩa njino twĩhakanĩrĩre nĩgetha thakame ĩyo itĩkĩte rĩ ndigacoke gũitĩka rĩngĩ. Rĩu nĩkĩo tũgũkĩte haha ta athuri a kĩama tũkĩhoya Ngai na tũkĩmũrutĩra igongona rĩa njino nĩgetha mĩtino ĩno atũiguĩre tha ĩthire. Igongona rĩrĩ rĩa ũndũire rĩtabanĩtio rĩrĩ mĩtino barabara-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩhĩrĩirie makĩria mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ. Niĩ ndĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa center ĩno ya Naici na for the last 2 months nĩtuonete mathĩna maingĩ ma ikuũ cia anake aitũ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrutire igongona rĩa barabara ĩno ya gũthiĩ Stombili maũndũ macio nĩmathirire. Rĩu barabara ĩno itũ ya kuma mĩtĩ mĩingĩ gũthiĩ Pwani nĩnete ciana nyingĩ mũno, na ũndũ ingĩũria niĩ no njugĩre atĩ aciari aitũ matige kũnengera ciana nduthi, tondũ ciana irarĩkia cukuru handũ ha gũtwarwo training makagũrwo nduthi. Nĩ igongona rĩcokete kwerekera ahũthĩri a barabara ĩno na makĩria mbeũ njĩthĩ kuona nĩo makoretwo makĩonjio nĩ bikibiki na arĩa angĩ gũkuĩra mĩtino-inĩ ya barabara. Rĩrĩ naguo ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango ũrekwĩrwo naguo nĩ ũcangĩire kuongerereka kwa mĩtino. Na wanake aitũ Ngai witũ amateithie, nĩ tondũ na thĩna mũnene wa ta mũthuri ũmwe waria nĩ ũnyui wa njohi, na njohi iria maranyua ti njohi ciĩtĩkĩrĩkĩte, nĩ njohi itarĩ njega, magacoka magatukania na indo ingĩ. Mũndũ ona athiĩ barabara ndaramenya kana nĩ ngari aratwara. Andũ magĩe na ũigĩrĩrĩki, madereba arĩa maratwara bikibiki arĩa maratwara ngari magĩe na ũigĩrĩrĩki na mathiage kahora. Kando na thirikari athuri nĩ marĩroraga mĩthiĩre na mĩkĩre ya barabara. Angorwo he na mũthuri ũrathiĩ ũru, angorwo he na mũtumia ũrathiĩ ũru ũtarĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũrĩ makoraga mĩciĩ. Igongona rĩrĩ rĩa njino rĩtabanĩtio nĩ ndundu ĩno ya athuri gũkũmithia ũndũ ũmwe na gũkĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ ĩno marĩ na itanya mĩtino ĩno nĩ gũkinya mũthia. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Naici Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.